Karibu sana mtumishi wa Mungu mwathani arogocwo ndungata ya Ngai. Mwathani agocwo Martin wa Janet. Kuma kwirigana muthenya ungi twiriga uhiki na haha. Kuria Sabasaba. No gitara muhiki na muhikania. Na kiigo ye mutarani. Ngai niahete neema yo. Wina neema itiganite. Undu ucio kinjaka muno. Amen. Riu gikwira uka. Nigetha wariria andu aya. Na nindakinya. Ciugo cia bata muno. Amen. Na we smart. Thank you. Tageithia nyina witũ tondu njo no kuneire gathuti kau kega. Mwathani arogocwo muno Martin, thank you. Amen. No nyende kugeithia mutumia wakwa. Yes. Reverend Margaret. Uria tuikarite nake miako o meigano na miega. Na tukaheo Ngai agatuhe twana twega turia tureraga. Wow. Na Jesu arogocwo muno makiria. Amen. Amen. Umuthi no nyere kiria waturehera no geithe kanitha ciothe handu hothe bururi wothe wa Roma. Thank you muno Martin. We no kumarugamirira Soul Harvest ani je mwe makanitha maingi muno. Asante. Na ne muri ma bishop maingi muno. Kundu gutiganite. Na riu thaa ici ugo makuona ri ne mambia kuhuranira thimu. Ucio mitambo-ine ucio. Tukimageithia maigwe wega nigetha ucoke twire waturehera ki. Thank you muno. Ni wega njokire njuge nyumite Soul Harvesters Church International. Amen. Chawa Bishop Jogona. Na ninyendete Mwathani ta muhonokia wakwa na makanitha maitu ma Soul Harvesters toguo Martin oiga ni maingi guku Nairobi kuria Central na Rift Valley na ni ndageithia arumiriri othe ya Soul Harvesters nyambiriirie na our presiding bishop uria ukinyire umuthi kuma Indonesia ari kuhunjeria thungu kuria na turakena muno makiria ni international yo ndu wa guturugamira international Ngai arorathima ndungata yake. Amen. Ona Bishop murata waku witagwo Jesse Muiruri ndamuona niwe baba witu ndamuona murata wakwa muno hari ari nake ndamugeithia. Amen. Na riu ona ndi kwenda kuriganirwo Martin tondu kuria gwitu kuria village witagwo Gatumbi amatongoretio ni my brother Sami wendete tabarire no muno ndamageithia thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na riu no nyende tuigue ciugo cia Ngai. Yes. Na ni wega muno ni undu wari othe mathikiriirie na ni ndari hangiaria uhoro wa itu ria Ngai no ria ritwaranaga na ithue no muthi Martin Ngai ahete ndumiriri ihutitie muturire wakwa na ni njui ni kuhutia aingi ari othe mathikiriirie ate thutha wa nduma nene ni utheri munene. Thutha wa nduma ni utheri munene. Na ni ndiramenya hari na gitumi kia Ngai kuhe ndumiriri ino tondu Ngai ndaragia hatari na gitumi ate thutha wa kugerera nduma-ini nene ni kuri na utheri munene we hau mbere. Kirathimo giothe gigiuka gukora ni hokoro gitongoretio ni maundu mahana nduma koguo haria mbere ri hena utheri munene na Mwathani witu arogocwo muno makiria. Na riu Ngai ni aiguaga kiriro kia andu aria thingu koguo na marira mari nduma-ini Ngai witu ni aiguaga kiriro kiu. Ndenda guthoma muhari uria wi thiini wa maandiko maya ni thiini wa Thaburi 30 na muhari wa 5 na ni muhari ucio wa B ucio wa keri Thaburi 30 muhari wa 5 hau B eroiga ati mundu no arare akirira no gwakia ayorwo ni gikeno. My God. Otuko no wa ihinda inini no rucine rwotheri ni ruroka na njira ingi ni atiriri maundu maria tugeraga tukagerera mahana nduma no maihinda inini. Mwathani arogocwo. Reke ithome Thaburi 34 34 verse 17 to 19 na ihenya hindi ria andu aria thingu makaire Mwathani amateithie ni amaiguaga akamaruta mathina-ini mao mothe. Mwathani akoragwo hakuhi na aria makuite ngoro. Mwathani akoragwo hakuhi na aria makuite ngoro na ni ahonokagia aria mwihoko wao uthirite. Icio ni Mwathani. Mundu uria muthingu ni atunganaga na mathina maingi no riri Mwathani ni amuhonokagia kuma kuri mo mothe. Jehova Ngai arogocwo. Ate thutha wa nduma nene ni utheri munene na ni Ngai urehaga utheri ucio. Ni kuga atiriri Martin ni kuri na kirigiriro kuri mundu uria uragerera maundu amahana tara
aragerera nduma-inĩ na maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ ona tũngĩgatuĩkania mĩkuru ĩna nduma ta ya gĩkuũ hallelujah Ngai witũ no agatũhonokia ona tũngĩgerera mathĩna-inĩ maria mahana magũtũnina na magũtũnyarira Ngai witũ no agatuhonokia Ngai arambire kuhe ũhoro wa andũ atatũ na no ngwarie ũhoro wao njoke ndĩkie wa mbere nĩ Hezekia na nĩtũĩ mũno nĩtũthomaga thĩinĩ wa Athamaki wa 2:20 mũhari wa 1 nginya wa 6 ũraria ũhoro wa Hezekia Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua nĩguo ĩyo nĩ ihinda agereire ihinda rĩahanaga rĩa nduma nene Bible ĩroiga akĩrwara agĩkuhĩrĩria o gũkua ningĩ mũnabii ũrĩa watũmirwo kwĩ Hezekia etagwo Isaia okire akĩra Hezekia atĩrĩrĩ akĩmwĩra wĩgae tondũ ndũhonoka kuma gĩkuũ-inĩ ĩyo nĩ nduma ndũmĩrĩrie hanoro nduma gĩkuũ na ndwari nĩ maũndũ mahinyagĩrĩria mũndũ akĩigua arĩ o wiki atĩ arwarĩte hakuhĩ gũkua no rĩo nake ũramũrehera riboti aramwĩra wĩgae tondũ ndwĩhonoka no ũgũkua nake Hezekia nĩ ũndũ wa kũigua harĩ arĩ mũkuru-inĩ ũcio wa thĩna na wa gĩkuũ na wa riboti ĩtarĩ na kĩrĩgĩrĩro akihogoka Bible ĩroiga akirora na rũthingo akihoya Ngai akĩra Ngai ndũkariganĩrwo Mwathani nĩ motungata marĩa ndanagũtungatĩra ndũkanariganĩrwo Ngai nĩ mahoya marĩa ndanahoya ndũkariganĩrwo Ngai nĩ ũrĩa tũtwaranĩte tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ehatĩka-inĩ na mũndũ thĩinĩ wa irima rĩhana rĩna nduma nene ĩno nĩ ndwari eno nĩ riboti ya gĩkuũ no nake Hezekia akĩhogoka akĩra Ngai ndũkariganĩrwo nĩ marĩa ndaneka ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa tũtwaranĩte ndũkariganĩrwo nĩ mahoya marĩa ndanahoya maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Ngai akĩruta rĩu ningĩ Hezekia nduma-inĩ nene akĩra Isaia coka hau nĩho theri wambĩrĩria coka kwĩ Hezekia ũmwĩre atĩrĩrĩ mahoya maku nĩ makinya Bwana asifiwe yani ihoya rĩaku coka kwĩ Hezekia ũmwĩre atĩrĩ nĩ ndaigua ihoya rĩaku na nĩ ndona maithori maku na nĩ ngũkũhonokia na thutha wa mĩthenya 3 nĩ ũgwĩtwara hekarũ-inĩ thutha wa nduma nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene thutha wa kũrwara na mariboti matarĩ mega Bible ĩroiga Hezekia agĩtũmanĩrwo rĩngĩ nĩ Isaia harĩ Isaia agĩtũmwo akĩrwo thiĩ ũmwĩre ihoya rĩake nĩ rĩakinya na nĩ ndoka ngwĩra mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũgereire ihinda iritũ nĩ ũgereire ndwari wĩ irima-inĩ rĩhana ta rĩa gĩkuũ o ũguo ũrona mokĩte rĩ Ngai nĩ aharĩrĩirie gũkũruta nduma-inĩ akũrehe ũtheri-inĩ mũnene arehe kĩrĩgĩrĩro Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩrĩa maraigua meirima-inĩ rĩ nduma nene mũkuru-inĩ Ngai nĩ aiguaga gũkaya na nĩ wega gũtungatĩra Mwathani tondũ hĩndĩ Hezekia erire Ngai ririkana ũrĩa ndũire ngũtungatĩire Ngai akĩgarũrania Ngai no agarũranie maũndũ ũmũthĩ ũgereire mandwari-inĩ toguo twaigua mathiko toguo twaigua andũ marĩrĩte kĩrĩro kĩnene no Ngai Ngai eno hoti thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene haleluya wa kerĩ aretwo Hana Hana Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere 1 na mũhari wa 9 nginya wa 12 atĩ Hana aikarĩte atarĩ mwana o ũrĩa ũmũthĩ andũ aingĩ marateseka makĩrĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa kĩrĩa magĩte Hana akĩrĩra mũno Bible ĩroiga atĩrĩrĩ Hana akĩrĩra kĩrĩro kĩarĩ kĩnene nĩkĩ nĩ tondũ nĩ agĩte mwana na maandĩko maya nĩ tũmoĩ na maandĩko makoiga nĩ atangĩkĩte mũno ngoro na ruo rũnene mũhari wa 9 na ruo rũnene
muno akihoya mwathani ni kuri na andu mena ruo tarwahana ni kuri andu matangikite tahana jameni hallelujah ni kuri andu mararira tahana no ni atiriri thutha wa nduma ni kuri no theri munene hindio hana ariraga na hindio ahoyaga eri onago iromo ciake ikiamba bikoguo ni muriu no ni atiriri ona korwa andu ni marako judge na makona we totagereire na katawagirire kugerera mathina macio thutha wa nduma ni utheri munene hindio hanari na kiriro Biblia roiga atiriri ati Ngai akiaria kugerera he Eli akira Hana akimwira reu thie wega ogwo wirireirie na ngoro yaku norohingerio jameni bwana asifiwe nogwo arathirwo ni Eli ndungata ya Ngai na ni wega kuiguithanagia na ndungata cia Ngai akirwo thie uhoro ni tondu kwirireria kwa ngoro yaku Ngai nionete hau na hau mwari wa 15 Biblia roiga atiriri ati Hana akinyitanda na akiheo mwana wa kahii jameni hallelujah na ndenda gukurathire ngwiri atiriri thutha wa nduma ni kuri no theri munene ati no agerera uthata ona kwaga mwana na kinyururi kia Penina iyo ni nduma ona wagerera ruo na mahoya maikari ni atiriri we muthikiriria wakwa ati thutha wa nduma ni utheri munene Hana kiheo mwana wa kahii oihoya riake uria riahanaga na kiagigeta Samueli toka kuga Samueli thini wa muturire waku hakuhe guciarwo Samueli ni utheri munene kuri Hana ona wereke ngwire ruo ni rwa ihinda inini kiriro ni kihinda inini Jehova Ngai hakuhe gukuhe Samueli nahoya Samueli aciarwo muturire-ini waku tondu thutha wa nduma ni utheri munene ndungata ya gatatu tondu tiri na mahinda maingi ni Israeli maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Thama 3 kuma muhari wa 7 nginya wa 10 ati Aisiraeli na njiguaga hutetio muno nio wathoma maandiko maya ati maturite kuria Misiri na riria mari Misiri Bible iraria uhoro wa menyamaro ni maundu mahana nduma tondu kuri nduma thikiriirie maragerera menyamaro maragerera ruo matiramenya rucio rwao rukahana atia ona matioi yani muteithie kuma nako no korwo niwe ndirariyo umuthi Israeli Misiri magereire menyamaro rungu rwa anyabara aria mari iguru riao aria mamanyariraga na kumaritoheria wera thutha wa nduma ni kuri no theri munene Israeli mari nduma-ini ati kiriro kiingi na kieha kiingi na ni monaga ta megukwira kuria na ni monaga gutire njera no ni atiriri wewe nduma-ini ni kuri na Musa ni tondu Ngai atumire Musa ahonokia Israeli amarute nduma-ini ya ruo na thina na slavery na mateso mwathani arogocwo utheri wambiriirie haha Martin mohari wa 8 roiga atiriri Ngai akiaria ari matu-ini akiuga atiriri na hane hangenagia ni njokete ndimuhonokie na akiuga ni nyonete menyamaro thutha wa nduma ni utheri munene ni njiguite kiriro gia ciana ciakwa Israeli ni nyonete menyamaro iria maranyarirwo nayo ni a Misiri na ni njokite thutha wa nduma ni utheri munene thutha wa kugerera ruo na mathina na kiriro mwathani agioka agereire he Musa na Kamatini maandiko maroiga atiriri agituma Musa akimuruta kombo-ini ndareria muthikiriria wakwa thutha wa ndume oragerera kieha na ruo Ngai niokete akurute nduma-ini uingire utheri-ini munene Ngai arohe ogoci na Ngai amurathime weeping may remain for a night
but joy comes in the morning. Amen. Praise God.